Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithuĩ ũmũthĩ kũrĩ tarĩki 13 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka wa 2025 gakunyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya uge waku kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrongoreria ciĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa ũkũria kũrĩa matũũra-inĩ. Kĩu nĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩtagwo Development Fund kũrĩa matũũra-inĩ, na nĩ thutha wa riboti ya mũthũrimo wa mathabu ma thirikari kuga atĩ kaunti ciothe ikoretwo ikihũthĩra kĩgĩna kĩnene kũrĩha mĩcara ũkĩringithania na kĩgĩna kĩrĩa irahũthĩra gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa nambere. Na koguo nĩ kuga atĩ tabarĩra cia ũthii wa nambere itikoretwo igĩkĩrĩrwo na njĩra nene ta ũrĩhi wa mĩcara kũrĩa kaunti-inĩ. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩũrania hihi nĩkĩ kĩracũngĩrĩria thĩna ũyũ, na oho nĩkĩ tũngĩka nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ũthii wa nambere nĩ wekĩrĩrwo ta ũrĩhi wa mĩcara, na makĩria kuona atĩ ũthii wa nambere nĩ gũka kũrĩ waki wa barabara kũrĩa matũũra-inĩ, ũtambia wa maĩ, ũtambia wa thitima, o hamwe na gũtigĩra atĩ mũingĩ nĩ ũratungatĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũrĩ na ageni mekinyĩtie gũkũ tũteithĩrĩria gũthathaũra ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na tũkamũcokeria ngatho nĩ gwĩkinyia. Na oho no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kana kũria kĩũria o gĩothe mĩtambo-inĩ yetũ ĩtiganĩte arĩ hamwe na YouTube live. Tũrĩ hau no ũkorwo ũkĩandĩka kĩũria gĩaku nĩ tũgũkorwo tũkĩrora. Na mbere ya twambĩrĩrie ndereti itũ nĩ tũkũrehera mohoro marĩa maregariũra mĩena ĩtiganĩte. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Na tũkĩambĩra tũrore kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa makumi ma ahũri biacara kuma taũni ya Limuru matigĩtwo magĩtara hathara thutha wa mwaki gũtuthũka na gũcina biacara ciao. Ona gũtuĩka macini cia kũria mwaki nĩ ikinyĩte na ihenya, mũingĩ na ene biacara matinahota gũthara indo mwaki-inĩ ũcio. Mwandĩki witũ wa mohoro Charles Gĩkunga Kariuki arĩ mwena ũcio, reke tũnyitanie nake atũtarĩrie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Amwe ahũri biacara kuma thitĩnji-inĩ ĩno ya mbathi ya Limuru mokĩrire rũcinĩ kũngania ona gũcokanĩrĩria icunguruma cia matigari ma biacara ciao thutha wa mwaki kũhobanĩria nyũmba ĩrĩa marakomborete na kũiga biacara ciao. Maya nĩmo makaya marĩa marĩ namo kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu igũrũ rĩgiĩ mĩtino ya mwaki ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana mahinda kwa mahinda kaunti-inĩ ĩno. Maha marĩtwa njĩtagwo Dorcas wa Njikũmbũrũ. Mwaki wanjĩrĩirie kĩndũ thaa 10 nĩguo nyonire ndogo. Kuma rĩu gwĩtana rĩrĩa njĩtanire mwaki ũcio matinahota kũũhoria, no andũ a gũthima moto nĩ mokire, no moka nĩ mateithia, no moka marĩa cerere kũhĩte guothe, indo irĩkĩtie kũhĩa. Kwa nĩ Mĩrĩnya Kairũ wa Maina wa Karano. Ithuĩ ũrĩa tũkuga indo iria ciahĩa nĩ kwa indo biacara iria ciathũkanga haha nĩ indo cia mamirioni maingĩ, indo cia mbeca nyingĩ. Kĩrĩa tũngĩhoya gwĩ thirikari nĩ ũrĩa mangĩtũteithĩrĩria, ũrĩa gũkũ kũngĩteithio gũcoke, andũ acio mateithĩrĩrio gũcoke ũrĩa kũrarĩ. Bucĩrĩ ithatũ, hena chemist, hena cosmetics, hena Kinyũthi. Nĩ biacara nyingĩ ciahĩa, ti biacara igĩrĩ. Tũcenderwo funds ya emergency in case andũ mahĩrwo rĩ, kaunti ĩgakĩrũma mbia na ihenya tegũtinda gweterera approval cia kaunti, ĩkarũma mbia na ihenya ĩgoka ĩgateithĩrĩria arĩa mahĩrwo nĩ biacara, okorwo nĩ kuma boost stock makaheo tũbeca tũnini magatwa gũcokia stock. Rĩu maikĩtie ihoya rĩa mwanya kũrĩ thirikari ya Kĩmani wa Matangi gũkorwo na kĩgĩna kĩa mwanya, kuona kũrĩ na ahũri biacara aingĩ mũno matigĩtwo magĩtara hathara, korwo no maheo kĩgĩna kĩu nĩguo meyanjĩrĩrie rĩngĩ ũtũũro wao wa kĩbiacara, kuona rĩu nĩ makurumĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.
Thengio Charles gikungane riboti yo tukiuma Kiambu turore kuria kaunti-ini ya Nyandarua kuria muingi na honge cia kurora maria maturigicĩirie ni marutite mahitia thirikari ya kaunti ya Nyandarua kumana na wenji wa maramu hũgũrũrũ-inĩ cia ndemu o hamwe na rũĩ mwena wa Gĩtwe Kinangofu na gũtiga mĩtũrĩre ya muingi hatĩka-inĩ. Ni mĩhang'o ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere mwena wa Gĩtwe na Mĩkwe wodi-inĩ ya Magumu na gũtiga muingi na hau atĩ ndemu ya Apa nĩgũtua thingo hĩndĩ ya mbura nene ĩngĩringa. Simon Ngure nena riboti ĩno. Orere thirikari ireharĩria kũhĩtana na mogwati marĩa mangiumana na mĩiyũro ya maĩ. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua rungu rwa rũhonge rwa barabara ĩrorotwo nĩ gũtabania wenji wa maramu gũkuhĩ na ndemu na rũĩ na gũcoka gũtiga marima matarĩ mathike. Hĩndĩ ĩrĩa kaunti ĩrarĩkirie wĩra wayo rĩ na yakĩrĩkia gũkĩanja mahiga rĩ ona kuoya maroi na magũrũ marathiĩ maratũtigĩra marima ithuĩ na ithuĩ ta tũrĩ community rĩ na ithuĩ tũkũnyitana rĩu tũtuĩke gũka rĩu ningĩ kwanja gũthika marima maya kana tũgĩetereirwo ningĩ twanjie gũthondeka. Rĩu ũrona gataraja gaka nĩ kanini mahiga mau mangĩgaragara monge manji kũrũgama haha rungu rĩ nĩguo kũngĩgĩa ũgwati tondũ ũrona rĩu ĩkũhinga ĩcoke mbura ura nene maĩ magerage igũrũ ĩnine daraca ĩno. Wenji ũyũ ũrathiĩ na mbere hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Washington na ũratwarithio na mbere o nginya mita nini kuma harĩa thingo cia ndemu ĩyo ya ũrĩmi ĩrĩ, aikari magĩtigĩra wenji ũyũ waya kũnyegenyia thingo icio. Haha nĩ ũndũ wa cukuru no hakorwo harĩ ũgwati mũnene mũno ciana rĩrĩa cirainũka na rĩngĩ twana tũngĩ nĩ tũnini na rĩngĩ okorwo nĩ kana gakiuga atĩ no ĩkae kũgera haha ĩgathiĩ gagacaria njĩra ĩngĩ na kũrĩa. Na hĩndĩ ĩno waiguire maĩ mahiũ gwakuo andũ makuo nĩ maĩ maumĩte haha magereire haha rĩu matigagĩkuhĩtie mũno ndemu ĩrĩa matigathiĩ mũno na tĩri ũrĩa menjete hau rĩ bado nĩ ũthikĩte karũĩ kau hanini koguo no hagĩe kademu kangĩ kanini gĩa gwĩthondeka handũ harĩkũ. Kĩanda wa ndemu ĩno nĩ barabara ya kuma Soko Mjinga gũthiĩ Mĩkeo na no hakuhĩ na thukuru wa secondary na wa mũthingi wa St Christopher. Aciari makiuga wenji ũcio wa maramu nĩ ũgwati mũnene kũrĩ ciana ciao. Ũgwati ũrĩa ũngiumĩra haha rĩ nĩ gũthika nĩ gũthondeka ũndũ ũngĩ biondi harĩa kũhutia ndemu tondũ ndemu ĩno ona yahutio rĩ ĩgũthi maĩ mahiũ ĩthi Naroko koguo thirikari tũteithie. Maabitha a rũhonge rwa kũramata ihumo cia njũĩ nĩ mathanĩte mĩhang'o ĩyo ĩrũgamio mĩtũkĩ. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara Nyandarua Engineer Peter Karanja akiuga menjire maramu hau nĩ kwaga kware ĩngĩ ĩkuhĩrĩirie barabara iria marathondekaga. Thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũkorwo ĩgĩtwarithia na mbere mĩhang'o ya kwenja kware hakuhĩ na ndemu ĩno, rĩu mũingĩ ũtigĩtwo ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mũiyũro wa maĩ kũngĩkinyanĩra atĩ mbura ĩrĩa yanĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkiura gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inoro TV kuma gũkũ itũra rĩa Magumu Kinangofu kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio Ngure nĩ riboti ĩyo. Nake minista wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi augĩte ndagũtiga wĩra thengia ya gũthing'ĩrĩrio nĩ atongoria arĩa makuhĩrĩirie President William Ruto atĩ atige wĩra. Akĩaria na ceceni ya Citizen TV, Muturi augĩte arĩ o thirikari-inĩ na gũtirĩ kũndũ arathiĩ. Muturi athiĩte na mbere gũkũmithia thirikari kumana na ũnyitani wa mĩgwate, akiuga ũũ nĩ mũgarũ na ũrĩa merire a Kenya hĩndĩ ya kambĩini cia Kenya Kwanza. Igana na riboti ya mũthũrimi wa bajeti, ciringi bilioni 3.5 ci bengi nene na ciringi milioni 485 no cio ihũthĩkĩte gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Kajiado, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte ciũria gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie kaunti ĩno kũhũthĩra tu gĩcunjĩ gĩa 12. You know, when I took the oath of office, I was acutely aware of the provisions of Article 132 on the powers of the hiring authority to hire and fire. But Ayub, if I am fired for speaking against abductions and extrajudicial killings in this country, which is unconstitutional and which we as a government campaigned and very vehemently, repeatedly vowed that it will never happen at our watch, so be it. Na mwiroreri hau nitũgũcũnga mũhera o hanini. Riboti ĩyo ĩkwanjĩrĩirie hau nĩ ya Wacuka wa Kĩarie ĩgĩtuonia ũrĩa
County ya Kajiado marahuthira kigina. Riboti ni tugukorwo tukimumurika tugithi na mbere na ndereti itu amu ni kuruhanetie na ndereti itu. No ihinda-ini riri hani tugukorwo tukianjiriria ndereti itu ya muthenya wa umuthi kuria tugukorwo tukimurika uhuthiri wa kigina kia ukuria wa matura, na iyo ni kuga ati ni uria county ikoretwo ikihuthira mbeca iria iheao cia uhuthiri wa matura. Na tugora kionera ni ati budget ya tafarira cia ukuria ya gathikitwo ya bilioni 211.3 no hari budget iyo yothe county irerikana ihinda-ini ria mieri 6 ya mbere ya mwaka wa kigina wa 2024-2025 ihuthirite bilioni 33.6 na giki ni gicunji gia 16 hari igana. Ni kuga ati ona itikinyetie gicunji kia 50 hari igana. Na oho riboti ya muthurimi wa mathabu ni yonanitie ati gwoka ni budget ya kuriha mishara iyo ni iria cietagwo recurring expenditure ugukora ati yagathikitwo bilioni 376.85 no county ihotete kuhuthira bilioni 151.26 na giki ni gicunji kia 82 kuonania ati county ikoretwo igikirira muno hari urihi wa mishara ukiringithania na uruti kana ukinyaniria wa tafarira cia uthi wa nambere. Na tugithi na mbere tukorwo tukimurika county imwe cia kuria gitaru kia Mount Kenya tukirora uria county ici ikoretwo igika kuringana na riboti iyo irekereirio ni muthurimi wa mathabu ma thirikari kuria tukwanjiria ati county ya Kiambu ni ironekana te hurithirite gicunji kiria kinene muno kia kukinyaniria tafarira cia uthi wa nambere indi gitikinyete hari nuthu tondu county ya Kiambu ihuthirite gicunji kia 20 hari igana gukinyaniria ukuria no indi ikahuthira gicunji kia 36 hari igana kuriha mishara. Tugithi na mbere na county ya Murang'a ihuthirite gicunji gia 14 tu gukinyaniria ukuria indi hari kuriha mishara ihuthirite gicunji kia 37 hari igana. Nayo county ya tugithi na mbere county ya Kajiado nayo ihuthirite gicunji gia 12 hari igana gukinyaniria ukuria wa tafarira no indi 37 kuriha mishara. No hau mwirore ni ngokoretwo ndahitia hanini tondu county ya Kirinyaga niyo itongoretie. County ya Kiambu ironekana ihuthirite gicunji gia 13 tu gukinyaniria ukuria wa mishara. Koguo Kiambu thutha wa county cia Kirinyaga, Murang'a ina 13 na 34 gukinyaniria urihi wa mishara. Tugithi na mbere na kuonya Ndarwa county yo huthirite gicunji gia 10 tu hari igana gukinyaniria ukuria na 44 kuriha mishara. Nayo county ya Nyeri ironekana ati ni imwe ya iria ciikite uru muno hari ukinyaniria wa tafarira cia uthi wa nambere amu county ya Nyeri ihuthirite gicunji kia 6 tu hari igana gukinyaniria ukuria wa tafarira cia uthi wa nambere. Na tugora kiona hau Nyandarua ni 10 ukuria wa ukinyaniria wa tafarira cia uthi wa nambere. Nyeri nayo ni 6 hari igana gukinyaniria tafarira cia uthi wa nambere. Indi gwoka ni kuriha mishara Nyeri ina 41 hari igana. No twathi na mbere nayo county ya Nairobi ni imwe ya iria ihutitio na njira nene tondu county ya Nairobi ihuthirite gicunji kia 6 tu hari igana gukinyaniria tafarira cia uthi wa nambere. Indi gwoka ni urihi wa mishara ni gicunji kia 44 kuriha mishara. Koguo ni kuga hakuhi 50% ihuthiritwo kuriha mishara handu ha gukinyaniria tafarira cia uthi wa nambere. Na tukimurika county ya mwisho ya Mount Kenya ni county ya Naikuru iria ironekana ihuthirite gicunji gia 5 tu gukinyaniria tafarira cia uthi wa nambere. Na no gwoka ni kuriha mishara gicunji kia 37 nikio kihuthiritwo kuriha mishara. Na koguo ni kuonania ati county ciothe gutire county ihuthirite kigina gia ukuria kana gia gukinyaniria tafarira cia uthi wa nambere uria kwagirire ona thengia gukorwo ati ni mieri 6 kuma riria budget ino ya ikorirwo ikirekererio. Na koguo iyo niyo ndereti itu iria tugukorwo tukimurika muthenya wa umuthi. Hau niho tugukorwo tukiambiriria na turani hihi niki giki kiragituma county ikorwo ikihuthira mbeca nyingi kuriha mishara no indi kwa ukuria ni kigina kinini. Na oho no tugukorwo tukimurika mathina ta gucerithirio gwa kigina hihi ni kumwe kwa maundu maria marahutia ukinyanirio wa tafarira. Haha niho tukwanjiria ndereti itu ageni aitu nimekinyitie guko studio nitukorwo tukimamenya na tukwanjiriria na hakuhi nani ni Joakim Jama ucio ni MCA wa kuria Gorifa Kiambu. Geithia mwiroreri utwire Kiambu kuhuana atia. Ni thengi muno Kate na undu wa mbere ni kugeithia mwiroreri wa Inooro TV
na mwikari wothe wa Kiambu, Thika na Ngũriba, na itanamba guthi muno ni ngwamba kuheana policy yakwa kwi ahũri a biacara a Limuru aria marokeirwo ni mkasa wa mwaki na ndimere mathi na mbere na kwiyumia na Ngai ni egukimateithia. Ngithi direct kwi direct nĩ tũkũingĩra direct-inĩ twambe tumenye ageni aya angĩ arĩa nao mekinyĩtie. Oho nĩ tũrĩ na Sospeter Mumbi ũrĩa ni MCA wa Roysambu Nairobi, na nĩtwakĩona kaunti ya Nairobi nĩ ĩmwe ya iria irĩ gũkũ thĩ kana iria irigĩtie harĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra. Sospeter, Nairobi kũhuana atĩa? Njoe kamweke gaka Kate kwamba gucokeria Inooro TV ngatho nĩ kuhe kanya gaka gakuhota gukorwo ngĩarĩria aikari a Nairobi na muno a Roysambu kuria magĩthurĩte. Njuge uhoro wa Nairobi nĩ ndakĩwona na nĩkĩo twĩ haha nĩ ndĩramenya nĩ tũkũhota kwaria makĩria, no ngĩgeithie mwĩroreri na muno aikari a Roysambu na njuge pole kuria Reservoir as well nĩ tũrarĩ na mwakira munene muno mukawa wi hau uguo Marũrũi stage na uhoro wa Lumumba, uhoro wa barabara na maundu maria mangi nĩ ndirakĩmenya nĩ makĩhũrĩire thimũ na njĩra nene, no nĩ tũgũkĩingĩra hau na nĩgetha tũkĩrore nĩkĩ wĩra ũyũ ũtakoretwo ũkĩrutĩka. Thank you. Thank you muno. Na rĩu tũkĩrora twĩna Moses Gacuyu, ũcio nĩ mũnini wa speaker kuma kaunti ya Murang'a, na oho nowe MCA wa Kĩhumbo-inĩ. Murang'a kũhuana atĩa? Thank you muno Kate, Murang'a gũtirĩ na ũru. Ndo wa mwĩroreri njĩtagwo Gacuyu wa Mungai. Gacuyu athuragĩrwo wondi ĩtagwo Kĩhumbo-inĩ na twathiĩ kũrĩa Murang'a ngagĩthurwo ta deputy speaker. Na nĩ nguoya mweke ũyũ ndingairie andũ gwakwa Kĩhumbo-inĩ mũno. Nĩ macokagĩria ngatho na ngamera ngũtũra ndĩmarorete ta iria rĩ riko, tondũ andũ acio rĩu mathurĩte maita matatũ. Koguo nĩ ngũcokia ngatho na njuge Inooro rĩrotũra nĩ tondũ nĩ mũtũheaga mweke ithuĩ ta MCAs na atongoria arĩa angĩ tukahota kwaranĩria na Wanjikũ na tukahota gũgĩthikĩrĩria maũndũ marĩa ũrĩa bũrũri ũregariũra. Thank you muno. Thank you muno. Na mwĩrorere kumania na haha nĩho tũgũkorwo tũkĩanjĩrĩria ndereti itũ ya kũmũrĩka ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa ũkũria kũrĩa matũra-inĩ, na tũkwanjĩrĩria na Joakim ũtwĩre Kiambu nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Nĩtwona Kiambu ĩ hau namba 3, nĩ ngũhĩtĩtie hanini ngauga atĩ nĩ inyuĩ mũtongoretie, no kũringana na mathabu kana riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari ĩronania Kiambu nĩyo harĩ Mount Kenya nĩyo ya gatatũ hau. Niki kirathiĩ na mbere gwoka nĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra ici? Niĩ ona ngũmakĩte mũno Kate, gwĩte Kiambu nĩ tongoretie nĩ ngũrigĩ tũkaĩ tũcui na tũkorwo twatwĩkire nĩ development, tondũ ithuĩ Kiambu otoguo tũrakiuga kwĩna thĩna na Kiambu kwĩna thĩna mũnene. In fact ona tiga nĩ kũrĩa tũrakompare na kaunti ta Murang'a kana Kirinyaga iria ũgakora nĩ ũiguĩte percentage no ũngĩthi to the actual figure kuga 14% kana kuga ũhũthĩrĩte 86% na recurrent cia budget ya Kiambu hau ũrari ũhoro wa makĩria ma bilioni 10 na kĩndũ, tondũ Murang'a ũngĩrora 14% kana 80% yao nĩ mbeca nini mũno, tondũ budget yao nĩ nini mũno kũringithania na ya Kiambu na budget ya Kirinyaga. Na thĩna ũrĩa niĩ ndĩrona wĩho na ruo rũrĩa twĩ naruo nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ mbeca ici ciratuĩka cihũthĩkĩte ũguo nĩ magoti marĩa wananchi twa Kiambu mararĩha na share ĩrĩa tũraruta kuma national government. Na niĩ ndiĩtĩkĩtie kwĩ mũndũ ũrĩhaga igoti oke kũheo gacui kana gakũrũwe. Mũndũ wothe wa biacara wa Kiambu ũrĩa ũthiaga kũrĩha igoti arĩhaga igoti nĩgetha athondekerwo barabara, ekĩrĩrwo maĩ, athondekerwo ciwa na athondekerwo thibitarĩ. Tondũ thirikari yagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra mũndũ ũndũ ũrĩa atangĩhota gwĩka. Koguo ithuĩ nĩ kĩrĩro kĩnene mũno, tondũ na ningĩ ũndũ ũngĩ ũhĩtĩtie mũno na kĩrĩa ndĩrona mbeca ici ciĩkĩte. Thirikari ya Kiambu ĩtuĩkĩte ta a marketing agency handũ ha service delivery agency, na thibitarĩ tũĩyaga gũkorwo ĩ service delivery agency. Gĩtũmi gĩa kuuga ũguo nĩkĩ? Nĩ twarĩ na mabillboard, ona ndigwĩciria gwĩ thirikari ĩkĩrĩte mabillboard ta thirikari ĩno ya Wamatangi. Ĩrĩkĩte billboard kuma Thĩka, kuma haha Gĩthũrai gũikũrũka nginya Makongo na kũu Thĩka, maĩkĩrĩte billboard more than 10 cirarĩhagĩrwo mwaka mũgima last year cia ku advertise smart city. Billboard ĩyo ĩmwe ĩkostagia more than $1 million per year kũrĩhwo. Si billboard 10 icio nĩ milioni 10
mweri umwe koguo mwaka umwe nĩ makĩria ma milioni 120 hĩndĩ ĩyo gũtirĩ information ĩrarehe tondũ mathire makĩdownload visa ya tauni ya Dubai ĩtagwo Marina magĩũka magĩkĩra hau na magĩkĩra visa ya governor makĩhenia andũ atĩ Thĩka macoretio ũguo na nĩ visa ma download tauni ĩtagwo Marina mahũthĩrage milioni 120 nĩgetha visa ya mũndũ yonekane hĩndĩ ĩyo Thĩka gũtirĩ na maĩ thibitarĩ ndĩraruta wĩra gũtirĩ na barabara ũkĩingĩra Thĩka nĩ marima ũkarigwo atĩrĩrĩ advertisement ĩrĩa nĩ recurrent na gũthondeka barabara kũrĩa nĩ development nĩkĩ gĩa bata koguo rĩu no nyende aikari tũranie ciũria na mwĩtĩkĩre kũũria atongoria itũ gavana nĩwe wĩna mbeca orio kĩũria juzi nĩ mũronire MCA akĩrĩra Kiambu na nĩ pole sana kwĩ mheshimiwa ũcio nĩwe chairman witũ wa finance koguo nĩwe wonaga mbeca iria ciothe cirarogotwo Kiambu tondũ nĩwe cio oversightagia nĩo nĩ tũgũtaga makĩria ma bilioni 6 Kiambu ngĩũka haha mũthenya ũngĩ ngiuga atĩrĩrĩ project ici cia gũtwarĩra andũ gambut rari ti njega ciathiĩte o wodi yake rita rĩrĩ o wodi ĩyo akĩra gavana rĩu andũ matirenda gambut marenda bara gavana aracoka kũu rĩngĩ ona tũcui mheshimiwa ũcio atũraga aturagia maru no akerwo atĩa bara yagerera handũ hamwe citeithagia mĩciĩ 100 mĩciĩ ta 20 kana 30 no tũcui atĩ nĩ tũkuonania atĩ kwĩra ũrathi na mbere andũ itũ andũ arari marehaga igoti rĩa macani maheo tũcui kana mathondekerwo bara nĩgetha mahote kũruta macani mao mĩgũnda-inĩ tũkwĩre tũrani thengio mũno na ihinda-inĩ rĩrĩ twambe tũrore kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a mbere atũrorete Nairobi tondũ wĩ speaker wa mbunge ya kaunti hihi no tũteithĩrĩrie mbere ya tũkĩrikĩte thĩinĩ wa ndereti wega ũtũtarĩrie imwe cia tabarĩra iria ikoragwo rungu rwa thirikari ya kaunti ĩrĩa ciagĩrĩirwo kũhingĩrio mũingĩ nĩ thirikari ya kaunti. Thengio mũno maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ county government me thĩinĩ wa harĩa gatiba-inĩ na njuge mamwe mamo nĩ ũhoro wa ũrigitani kana ũgima wa mwĩrĩ ĩyo nĩyo one of the functions ũhoro ũcio ũngĩ ona ũrĩa ũkoretwo ũkĩrehe ngucanio mũno ũhoro wa mathukuru ithuĩ twaĩ nĩ ũkorwo tũkĩndiru na mathukuru ma ICD na mathukuru ma polytechnic no tondũ gatiba nĩ yugaga the two levels of government no work in cooperation ĩrĩ rĩmwe nĩ tũkinyũkagia ikinya tũgathiĩ gũteithĩrĩria Wanjikũ ũrĩa wĩna mathĩna kũrĩa thukuru cia secondary na njĩra ya bursary na njũĩ county almost county ciothe nĩ cikoretwo igĩka ũguo na nĩkĩo kĩratũmĩte wĩigue tũkĩrĩra mũno rĩrĩa control of budget araugaga atĩ county tiagĩrĩirwo kũheana bursary na nĩ tũrakĩmenya ithuĩ MCA nĩwe ũkoragwo akuhĩrĩirie Wanjikũ mũno tondũ aya angĩ nĩ mathuragwo makora ma MP na andũ acio angĩ ithuĩ twĩ matũra-inĩ ithuĩ nĩ ithuĩ atũria matũra arĩa original na gũkĩrĩ maũndũ maingĩ storm water management nĩ njũĩ ta rĩu arĩa mena taũni nene ta cia Nairobi ta mheshimiwa gũkũ Rwesabo ona kũrĩa Ngoriba nĩ njũĩ no mekwaria ũhoro wa maũndũ macio twĩna 14 functions iria itangĩhota kũgweta ciothe at the moment no rĩu nĩ wega kũmenya atĩ nĩ gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ga thirikari cia matũra na thirikari nene ta rĩu ũngĩrora thirikari nene nĩ ĩkoretwo ĩgĩaka thoko na thoko icio ĩkoretwo ĩgĩaka rĩ nĩ function ya county government no ithuĩ tũtikoragwo na thĩna tondũ rĩrĩ Wanjikũ ndabataranagia kũria ũteithio roima kũ bata nĩ agĩe na ũteithio na ndamaka mũno nĩ kũigua Kiambu mheshimiwa ũguo akaya na ndonete finance chair wa Gĩkaya mũno no ithuĩ gwitũ Murang'a kĩrĩa gĩtũmaga wone gũtarĩ na mbara rĩ gavana witũ kaũndũ gothe arenda gwĩka policy ciothe ciake atwĩtaga tũgaikara thĩ agatũtarĩria ũrĩa arenda tũkagarũra kũrĩa tũtarenda gũthiĩ ũrĩa we kwendaga tũkaiguithanĩria koguo gũtirĩ ũndũ gavana witũ wa Murang'a Irũngũ wa Kang'ata ekaga ũtagerete mbunge na no njũrie na magavana marĩa mangĩ kĩmenyi ũmwe ndatũire matige kwĩhũra gĩthũri MCA agĩthurwo nĩ andũ ngiri ona okorwo nĩ 5 kana 2 kana 3 mamũthurire makoigwo nĩwe wagĩrĩire rĩ ona angĩkorwo nĩ gũtondoiraga eka ũndũ ĩ koguo nĩ wega meciria macio mothe gĩgatiba magacokanĩrĩrio magavana mae kwĩhũra gĩthũri.
Thengio muno. Na nĩndaigua kiuga Kimenyi ũmwe ndatũire. Ndĩrenda tũrore kũrĩa kaunti-inĩ ya Nairobi nake Hospital agĩtwĩre ĩ hihi kwa governor nĩ mũkorwo na gĩikaro gĩa kwarĩrĩria kĩrĩa mũgũkinyanĩria na wĩra ũrĩa ũkũruta. Na makĩria kuona atĩ andũ nĩ makoretwo magĩteta mũno nĩ ũndũ wa kaunti ya Nairobi makiuga atĩ hĩndĩ ya campaign merĩirwo atĩ we will make Nairobi great again. Nĩ tũgũthondeka Nairobi wega. No ihinda-inĩ rĩrĩ andũ nĩ makoretwo magĩteta kwaura mĩtaro ya gũkua maĩ ma gĩko ndĩraruta wĩra, gĩko gĩtikoretwo gĩkĩũnganio ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩ hihi inyuĩ nĩ mũkoretwo mũgĩikara na governor kana na cikaro na governor nĩguo kwarĩrĩria nĩkĩ mũgũkinyanĩria? Thank you, Kate. Njuge ũhoro wa Nairobi nĩ ũhoro o ta ũrĩa ndakĩigua matũra marĩa mangĩ na nĩtũkoretwo tũkĩrorera, apart from Murang'a arĩa mena case very different na kũrĩa kũngĩ tũkĩrĩ, na nĩtũkoretwo tũkĩrorera. Murang'a nĩ ndĩmĩbuataga mũno, ona Kang'ata nĩ ndĩmũbuataga mitandao-inĩ mũno, na I think the approach ĩrĩa ahũthagĩra nĩ approach njega mũno, and maybe that the same approach o ũrĩa Deputy Speaker akĩhoya korwo governor aya angĩ othe no mabuate ũhoro ũcio. Njuge ũhoro wa Nairobi, ũhoro wa Nairobi nĩ tũkoretwo na ups and downs. While I appreciate ndiendaga kũ dismiss njuge hatirĩ ũndũ ũrekwo, hena ũndũ ũrĩa ũrekwo, no hĩndĩ ĩrĩa waigua mũtongoria nĩ athurwo, as far as governor nĩwe mwene itũra rĩothe rĩa Nairobi, maheni nĩ moru ona president ona MP kana hatirĩ mũndũ wĩ Roysambu kũngĩra. Roysambu as a word, hatirĩ mũndũ ona ũngĩnjĩra atĩa kana atĩa kĩti, hatirĩ mũndũ wĩ Roysambu kũngĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egwĩciria nĩ egũka gũteithia itũra rĩa Roysambu na ngorwo itarĩ in the picture, I tell you nĩ ũkũruta wĩra ũrĩa ũkũruta no ndũkũmiti needs cia aikari kĩrĩa a Roysambu. Na hau nĩho disconnect nene ĩkoretwo between wĩra ũrĩa ũrarutĩka Nairobi na mathĩna ma andũ. Ti kuga ndararuta wĩra, he maũndũ marĩa aragĩka tondũ nĩ ũrakĩona ndici na county na maũndũ marĩa mangĩ, but rĩu ũngĩnjũria ũhoro wa Roysambu na twarĩrĩrie mũno mũno ũhoro wa gĩikaro, it's very unfortunate niĩ hakwa nĩ nguga, na gĩkĩ nĩ kĩndũ ndĩmwĩrĩte point blank in terms of ũhoro wa communication itũ nake. You know, you need to have that touch. Ũndũ mũngĩikara thĩ agakorwo mũkĩũrania atĩrĩrĩ, we Hospital Roysambu tũkinyĩtie ha gũthiĩte atĩa, nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ ũrona tũngĩhutahutia nakĩ nĩgetha rĩu tũgakorwo tũrathiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe. So tũtikoretwo na gĩikaro kĩu, so as far as wĩra nĩ ũrenderea, we are not on the same page. Na maũndũ maya rĩngĩ ũkoraga rĩu nĩ mitandao-inĩ rĩngĩ tũraranĩria, na rĩu kwaranĩria mitandao-inĩ ndĩteithagia tondũ he conversation ĩrĩa tũngĩkorwo nayo nĩ ndĩramenya na challenges ciake kũrĩa. Ndarora ũhoro wa collection ya revenue, a good example, tũrarĩ na budget last year ya 42 billion. With the 42 billion nĩ twaheagwo nĩ kĩrĩa the exchequer kana thirikari nene nĩ yatũheaga 20 billion. Ithuĩ nĩ twakĩrogotire 12.8 billion, na nĩ makĩrĩ na balance itũ ya 1.4 ya kĩrĩa the previous year. So ciothe twataranĩria tũrona mbia iria tũrarogotire ciothe rĩ, tũronire billion 34. So tũgatigwo na deficit ya 7.7 tũtaranĩirie ciothe. So rĩu rĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, he maũndũ marĩa tangĩhota kũhingĩria andũ. But you see the minute twagĩa conversation nake ikara haha Hospital ũhoro wa thibitarĩ ĩyo ũranjĩra ta thaa ici thibitarĩ ĩtagwo ya Muradi Hospital gũtũraga maĩ gũbulandĩte kũndũ kũu ũguo. Nyamũ ĩyo nĩ ĩrĩizĩte thabarĩ ndiũĩ cigana, hũragĩrwo thimũ thaa 8 cia ũtukũ. Atumia makĩrutwo wadi na ciana tũkĩambĩrĩria kũmethera kũu na in charge kũhoyaga neighbors kũndũ gwa gũkoma nĩ ũndũ wa thibitarĩ. Na thibitarĩ ĩyo nĩ ĩgeretie kũmĩkĩra budget-inĩ, na nginya last year nĩ ndamĩkĩrire, mwaka ũyũ ningĩ nĩ ndĩramĩkĩrire, yakinya supplementary maramĩruta. Thaa ici tũrarĩrĩria na nĩ ngwĩra mũikari wa Roysambu na Marũrũ in particular CHVs angĩkorwo nĩ mũrandorera, niĩ ndirĩ na thibitarĩ kana perimeter wall ĩyo tũtikũhota gũkorwo tũgĩaka tondũ nĩ yeheririo budget na nĩ mirioni 5 tu weyũria. Kuma hau ũguo gĩkorwo nĩ ta barabara ya Lumumba, nĩ barabara ngoretwo ngĩlobby, marima marĩa me itũra rĩu rĩa kĩrĩa handũ hau wathi Roasters, marima marĩa meho ndigũkĩrega nĩ kũrathondekwo. But you see what we are saying here, conversation iyo yothe rĩ, korwo nĩ mũndũ mũroka mũgaikara thĩ rĩ, agagũtarĩria nĩkĩ kĩrekĩka
nginyetie ha priorities hospital dirarega no haha ndirari na gathire gaka tusukumitwo tu igoti-ini tuhana ri turekirio I think that the conversation nigetha gamwira ihi agikorwo gwo niguo kuri ri tugikio no ona no twambe tutio gwaka bara ino kana twambe tutio turore kaundu kariku so conversation iyo ingihota kuingira hindi iria muraikara thi na mundu uyu mugeka atia so as we sit na nigwira governor witu muno uhoro ucio wa personal touch na personal conversation with MCAs is very important no mundu onenderea kuruta wira na hage touch iyo I tell you no tugukorwo tukilose hard na ndikiriria na kuga atiriri Kate ni undu wa mother Roysambu as a county as a ward we are among the 10 performing the best top 10 performing wards within Nairobi County in terms of revenue collection todo ogirora riu target ito ya last year era 228 million with the 228 million idamirora constituency yothe na yaro isabu ni ithu korwo tutongoretie but today riu muthi uigariria mwaka uyu riu turaririria ri I think I will only talk about wa mbere 23 million cia WDF iria ndirerigira ni ciguka na ni turehoya governor tafadhali a prioritize uhoro ucio tondu mbia icio citikoretwo cikirihwo cia WDF icio nicio ndirarora 23 million na hega barabara kangi itaramenya kana ni eguthondekwo kana gatigothondekwo ga 19 million so ndiraririria Roysambu yothe ndiraririria horo wa kiria wa not about 40 million again still warora 228 million ni twa mahe are you getting so na haha tukeyuria atiriri uhoro uyu wa revenue teno guo iroka ri distribution ya mbia icio again we don't have a formula as a county nigetha riri tutiga gutigwo under masses cia governor tondu tha ici ni turakorwo riu toguo riu waneka koraria undu uria wima ni ukoragwo ringi ukioneka kawi against the governor kana ugekuirwo wita mundu uria utari loyal na riu kumania na hau yarorwo budget ni ukamberia wika atia kuhotomio yani maundu magwaku ri makambiriria kuhotomio na riu tondu na maundu macio marahotomio uraria kindu kiria kiho no riu korwo hena formula o uria o makoragwo na formula ya kiria ya distribution ya revenue CRA reke tukorwo na tarigi ya counties nigetha ri come what may ona korwo tutiraiguithania ri werehe kagina gake ka andu a Roysambu o uria wetagia ga kiria ka Nairobi na Nairobi ni twakiheirwo I think last year niguo ndagikwira turaheirwo 20.7 around 20.1 20.7 billion iria turaheirwo ni national government so na twi hau tondu ndaigwo kiaria muno cigi uria utarakinyirio we wonekana ni turathie against the governor no njurie hihi uteti no koretwo ukingirira no kahotomio kinyaniria wa tabarira angikorwo we nduratwarana na uge wa governor andu aku kana wadi yaku niyo igupanisho kana niyo igukorwo ikigerera thino na makiria kuona athe ta Nairobi ikoragwo niyo capital city ya bururi koguo uteti uria we national rimwe ni ukahutia Nairobi uteti ni urona tora ingirira ukinyaniria tabarira uteti ni uraingirira ukuria wa matura tondu reke njuge he narrative na siasa cia guku Kenya ni cikoretwo ci siasa cia ukabira muno njitikiria tu njuge ni ndathurithwo ta mundu kiumbe na ni ndarugamite 2017 ta mundu kiumbe na njira muikari wa Roysambu again 2027 ndiroka ta independent it's upon them to decide kana ni mekwenda hospital kana matire comfortable if they are not comfortable with this hospital gukirwa nao ni undu wake akiuga matirenda hospital and I continue with my other life so conversation twinayo ni turahotomio tondu warora region ni kuroragwo region ino ikoragwo ya mwena fulani tariu ni turona uria andu gukoretwo ru na njata kana icio thirikari ni he mwena gakiuaga kwina gundu kungi ndikwenda kugweta maritwa macio tondu ndikiri mundu wa ciama icio ri but uhoro ucio ugakora ru Roysambu ni twaturanirwo tawadi ni twaturanirwo gikabu-ini kia andu acio sawa sawa na riu tukirorwo ri ona agikorwo ni utongoria wa governor kana ni utongoria wa president ri araturona ritho ririku araturona ritho ria mwena uriku but ningi hoya korwo ona governor kana ni president kana ni mundu wothe uroka guserve wa bururi wa Kenya turora Roysambu ta itura ria Roysambu agikorwo ni Nairobi mirore tu kuringana na uria andu mahana tondu othe ni a Kenya na to serve Kenyans as Kenyans na tukurie matura maitu tondu
twakoria matura maitå for example Kate Njugeri nä tå rogotaga revenue wakoria itura revenue ä gå coka gwä kaunti revenue ndä gå thiä kä rä a krani kana kabira fulani ä gå coka he kaunti ä gå coka he thirikari so narrative ä no ya gå twara maendeleo atä na gå gå tondå anga nä må ra supporting ariaka I think it's outdated and niä no njuge nä ihinda rä å ru må no ta bå rå ri å yå wa Kenya angä korwo å ndå nä å ndå tå ngä korwo tå kä arä ria maå ndå ta nä tåkå ria kana thä na å cio wä kä ambu no mbere ya tå thiä te kå u nä twambe tå nyitane na mwandäki witå Charles Gäkunga wa Kariuki e kä ambu nake agä korwo agä tåhe uge wa ikari a kä ambu bata wa gatiba gucenjio na gukiumbwo thirikari cia matura wari gukinyiria mwananchi wa kawaida maendeleo kana tabarira cia uthii wa na mbere hakuhi nake no kuringana na miaka iria yothe ithiite bado mwananchi uria wi matura-ini arauga ndare arakinyirwo ni uthii wa na mbere kuringana na uria kigina gioka kaunti-ini kigayagwo na nikio ndirakuria atiriri kigina uria kigayagwo ni thirikari cia kaunti ri nikihotithitie muone umithio wa thirikari cia matura kuo gutikoretwo no thi muingi wa na mbere tondu undu wa mbere wona wathikeria thirikari cia county maroiga thirikari nene especially exchequer ndarekereirie mbeca iria ciagirwo guteithia mwananchi wa kawaida niguo ni turakiona ukaiga ma MCA ni mathie benchmarking ya Gako ringi me Tanzania ringi ni mathire anga Dubai ukaigua magavana meja mena micemanio mingi muno ni mareka micemanio kuria Mombatha no wathikeria makoiga ati thirikari nene ndirekereirie mbeca nigetha kuhota kuona uthii wa na mbere guku mashinani kiuria kiria kiho ni ati kaisi gugitwara kaira ikarekererio ri nacio ici mathiaga nacio thabari ri na makoneka matura magithiruruka ri ciumaga ku kwa mwananchi gakorwo ari na thina tondu ni kuroneka gabisa gatari kega ndira kuratuika gutikuoneka mbia cio thii wa na mbere no ni kuri na mbia cia gwika maundu mangi maroneka tari maundu kiumbe ta guthie thabari guthiruruka mabururi guthiaga ma conference ukaigwa ni manina conference wiki ngima na gutiri no thii wa na mbere munene uronekana matura-ini wigie uria mbeca cia kaunti igayagwo na tabarira iria ikuo na mahuthiro ma kaunti maritwa makwa njitagwo Bishop George Ndungu na woni wakwa ni kuona ati county kana ma MCA itu na andu aria marutaga wira kuu kuringana na mabataro maria tukona mo ithui ground tando tondu ringi ni ugukora ringi ugakoraga kundu ta drainage ni ihingire na kana ona titherie na ni maramenya ni gukura no ugakora atiriri o makienda mbeca cia guthie kunywa cai ri ni mekuona alafu benchmarking ri ni mekuona cia guthie ku benchmark na bado andu aria mathia ku benchmark ni andu aria matagirire tondu angikorwo twathie guthoma uhoro wa urithi wa ng'ombe ri na MC uyu ona ringi ndari nginya gacauri kubati kuoyo andu aria moikaine wega ni arithiega macoke mathi ma benchmark moke mabundithia andu angi taigana rimwe ma sponsoretwo ni county akorwo ni uhoro wa waki riu MCA ndingi ndakaga na mbao ndakaga na cuma magathi ku benchmark riu enyewe moka ri matiroka gututeithia mabatie botha andu aria mabati gutwarwo guthi ku benchmark ni andu aria marutaga mawira macio koguo nie ninguona andu acio mari endi tondu o ni monaga ciao no cia kinya citu tari guku nginya uria kuri mitaro iri hingana niguo mari anjia kuga ati ni tuguka gumuthondekera na gutuhe promise itarahinga mbeca iria cia maheagwo cia thirikari we ni arahota kuhuthira mbia ciake wega o maremetwo kuhuthira mbia ciao wega tondu twacagurire hiti theri wira wao no kwihuriria akinyirwo ni mbeca cia tabarira cia uthii wa na mbere ri icio igatuika mbeca itinginyu thirikari ndiratuma andu aria mambite gutubeiria muno ni MCA tondu imwe ya role iria MCA ahetwo nigetha athurwo ni oversight ni ahitukitie ni athirite bunge kahitukia budget no ndafuatagirira kuona budget iyo irarutithio wira atia koguo MCA aito a Kiambu ni matuguithitie na njira nene muno mbeca ni irakioneka cia maundu maria mangi no ni mabatie gwika oversight kuria thirikari anene atiriri twahitukia budget ri mbia icio ithiite ko ni utete wira uriku nete kuringana na aikari a guku kaunti ya Kiambu murigo wothe ukomeirio kuri ma MCA maria maratuika ni magondereire wira-ini wao wa kunyabara na gutigirira budget iria mabanga ya kaunti yao ni yarutithio wira na kuoguo ucio niguo uge waku kuma guku Limuru kaunti-ini ya Kiambu nie njitagwo Charles Gäkunga wa Kariuki
Thengio muno Gĩkunga nĩ gũtũrehera uge wa aikari a Kiambu. Ndĩrona MCA wa kũrĩa Ngũriba akĩinaina nĩguo akorwo agĩcokia, tondũ nĩndakĩigua aikari acio makiuga atĩ MCA mbeca makoretwo makĩhũthĩra mbeca cia nĩ kũnyua cai kana gũthiĩ benchmarking, koguo marahũthĩra na maũndũ matarĩa maratarateithĩrĩria gũkũria kaunti. Na oho nĩ maiga atĩ MCA nĩ maragonderera harĩ gũkinyanĩria tabarĩra. Na MCA wa Ngũriba tondũ nĩ akĩrĩ gũkũ na nĩ Kiambu nĩ agũtwĩra ĩ hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, nĩma kana tima nĩ mũragonderera wĩra-inĩ? Nĩ thengio mũno Kate, ona nĩ thengio mũno nĩ Gĩkunga na andũ acio a Limuru nĩ kũrehe mswada ũyũ nĩgetha tũhote gũtheria maũndũ. Katiba ĩkoragwo njega mũno, no mũndũ nĩ akoragwo ahetwo wĩra wake. Wĩra wa MCA ũkoragwo me mawĩra matatũ: representation, kũrũgamĩrĩra andũ anyu bunge-inĩ ya Kiambu. Tondũ katiba ĩgĩthondekwo tũrĩ othe ainanci ya Kiambu tũtingĩihũrire bunge-inĩ, nakĩo tũmũrũgamagĩrĩra gũthondeka budget na maũndũ ta mau ũguo. Wĩra ũngĩ wa MCA nĩ gũthondeka watho, na wĩra ũcio ũngĩ wa MCA nĩ ku oversight governor. Ha representation nĩho tũthondekagĩra budget, na nĩkĩo ũiguaga o mwaka ithuĩ Kiambu nĩ twĩtũgia budget. Wĩra wa gũthondeka wa implementation nĩ wa governor. The moment MCA na MCA ndakoragwo na kĩgĩna, MCA ahuana senator, especially Kiambu ithuĩ wanutire ward fund, ithuĩ tuhuana ta senator, atĩ ithuĩ wĩra witũ nĩ ku oversight. Governor nake akaheo mbeca arute wĩra. MCA gũtirĩ handũ anyitanaga na mbeca cia development. Mbeca cia MCA iria ikĩraga mũhuko no mũcara wake. Mbeca cia development cikoragwo na governor. Taru governor wa Kiambu wa Matangi nĩ araheirwo 16 billion last financial year, na akĩrogota bilioni makĩria mainya 4.5 billion. Icio ciothe nĩwe warĩ nacio. Wiki ĩno ĩrahĩtũkire Wednesday, Exchequer ndakamwĩre mbeca citiroka, nĩ araheirwo 1.4 billion. Wednesday ĩno ĩrahĩtũkire. We mũikari wa Kiambu 1.4 billion nĩ ũrona ĩrutĩte wĩra. Reke ndĩmwĩre andũ aitũ, o ũguo aheanaga tũcui noguo agĩrĩirwo nĩ gwaka bara. Koguo MCA wa gwaku harĩa mũngĩũrania nake nĩ atwarĩte mathĩna maku kaunti-inĩ. Anina gũtwara kaunti-inĩ, governor nĩ araruta wĩra wake. Rũciũ nĩguo governor. Koguo ũngĩona barabara, gwaku gũtirĩ na barabara, mĩaka ĩtatũ ĩrĩa tamu ĩno yakwa ya kerĩ mĩaka ĩtatũ, o budget tũkĩhĩtũkĩria wa Matangi around 800 million cia gũthondeka bara, na nĩ tũmũhĩtũkĩirie more than 2 billion cia gũthondeka bara. Na ũngĩtara 2 billion cia gũthondeka bara na ward 60, nĩ kũmaanisha o ward ũrutĩte ici ingĩ cia kĩ na kĩ, o administration na kĩ, o ward ndĩagĩrĩirwo nĩ kwaga barabara worth 2 billion worth around 30 million. Ta wĩyũrie warora ward yaku wa Matangi nĩ akũrutĩire wĩra wa bara worth 30 million. Na nĩkĩo ithuĩ na ithuĩ tũrarũgama ta MC ya Kiambu tũkuga gũtirathi wega Kiambu, tondũ gũtingĩkorwo mũndũ ena bilioni 200 cia bara na wĩra wake nĩ gũthiĩ kũheana kobokobo. Mũndũ ndangĩkorwo ena makĩria ma milioni 600 ma empowerment, wĩra wake nĩ kũheana gacui. Hau nĩho ithuĩ ta MC ya Kiambu turauga gũtirathi wega. Ngĩrĩkĩrĩria, no wega ningĩ andũ makamenya, na no wega governor, ni ona nĩngwenda kuuga ũhoro ũcio. Horo waku ithuĩ Kiambu, Nairobi nĩ unique, nĩ kaunti unique hanini, tondũ woguo gayanĩkaga nĩ ũndũ wa siasa cia national na kĩ. No Kiambu tũrĩ othe ũngĩrora mũtugo wa Kiambu othe mathiaga me mwena ũmwe. Na Kiambu kuma hĩndĩ ndatuĩkire MC rita rĩa mbere, gũtirĩ itũra rĩpanicagwo nĩ ũndũ wa atĩ wa kũrĩa ũbuata governor. Tukiuga gũtirĩ wĩra ũrathi na mbere, ndauga atĩrĩrĩ, kuma Ngũriba nginya Ndia gũtirĩ wĩra ũrathi na mbere. Na we hau hena message yaingĩra haha ya James, araĩta James ekũrĩa Thika, aranjĩra atĩ Kate hatirĩ bata mũheci ũcio wa Kiambu gũcambia governor, ũthũrimĩtwo akaheo namba 3 Kenya ng'ima. Rĩu hau ngwĩciria nĩ report yarekereirio atĩ mũheci nĩ aheane ũtungata akĩrutithania na governor. Aya reke ndĩmwĩre rĩu ũcio nĩ ngũmũcokeria. Aheirwo namba 3 Kenya kũrogota revenue, no ti namba 3 Kenya development. Na nĩkĩo ndĩrauga nĩ namba ithuĩ twĩ na mbeca cia kũruta ithuĩ nĩ tũmire hau ha kũrĩha magoti, ithuĩ tũrorania atĩrĩrĩ magoti maitũ nĩ marahũthĩka wega. Ngĩrĩkĩrĩria kĩndũ kĩrĩa ngwendaga kuga, ndĩrauga kuma Ngũriba nginya Ndia nĩkũ bara citathũkĩte, rari mũndũ ararĩra
kuu nä Limuru nä kå rä ra mararä ra Thika kå ingä ra Thika nä kå rä ra mararä ra Juja gä thå ngå ri guothe nä kå rä ra mararä ra na kwä MC marå magä rä ra gavana ndå ngä kiuga furthermore må ndå kå ruta wä ra nä getha må ndå akwende ndå ngä thiä kå henia må ndå nä getha akwende we ä ra andå aku tondå apart from gå korwo ndä MC no gå me MCA ngäikara na andå aitå atä a ngä rä kä rä ria na point ä yo må ndå å ciarehe nä njega må no ithuä gavana witå gwatwä kire no kå rogota mbeca kå rogota mbeca kå rogota mbeca kå rogota mbeca ona tekå hå thä ra watho ta rä u kwä na mbeca ararogota level 2 hospitals na level 3 hospitals na arogotaga mbeca icio through a memo yandä kä rwo nä chief officer thaa icio å gä thiä dispensary cia kå ndå ta Ngåriba Magågåni å thiä dispensary cia kä andutu nä ciathirire arwaru aya tondå mbeca ici cirogotirwo ciarogotwo na nä kä o arakĩheo namba ithatå Kenya kå rogota mbeca no hĩndĩ ya maendeleo yoka aroka namba 46 na 45 arwaru aitå å ngä rwo nä MC wa mwena wa Gatanga ngwĩciria kĩũmbu-inĩ nĩ Gatanga tene yo magĩa thĩna wa thibitarĩ mokaga Thika thaa ici ithuĩ andũ a Thika tũrathiĩ Kenneth Matiba andũ a Thika magĩa thĩna kana kĩrwara na tene yo mokaga gwitũ Thika ũngĩrwo nĩ MC ũyũ wa Roysambu andũ a area ĩno ya Kiambu ĩno ya rũgongo magĩa thĩna marathiĩ Mbagathi marathiĩ thibitarĩ Mbagathi rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ nĩma nĩ ũkĩrogotire mbeca ũrarogota nũ ũcio ũrarehe igoti nĩgetha aheo gacui kana nũ ũcio ũrarehe igoti aheo gakũrwe horo ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa mĩgũnda twahĩtũkirie watho wa mĩgũnda tũkiuga atĩrĩrĩ mĩgũnda freehold mĩgũnda ĩno ya icagi-inĩ ĩtige kũrĩhio rates na gũtirakĩrĩhio Mũrang'a gũtirakĩrĩhio na kũu kũngĩ kaunti icio ingĩ cia icagi-inĩ ona citũ tũrĩ icagi-inĩ no rĩu mũndũ na ndiere andũ a Kiambu ũmũthĩ ũyũ gavana nĩ aregire gũcaina watho ũcio wĩkagĩrĩrwo thirĩ waku wa 2,200 o mwaka no gĩkĩrwo penalty hĩndĩ ĩrĩa ũkagĩa bata wa gwaka kana kwendia mũgũnda ũcio wathiĩ kũrĩa kwa lands nĩguo ũratarĩrwo mbeca icio he bata ũrĩkũ ũkĩhũthĩre njĩra icio ciothe gĩcirogote ningĩ nĩ twakiuma hau no ndũkĩrutĩre andũ wĩra thondekera andũ bara ĩkĩrĩra andũ maĩ thondeka mathibitarĩ nĩgetha ona ithuĩ tũkiuge ruo rwa mbeca iria citũ cirarogotwo cireka ũndũ fulani na ningĩ oguo mweshimwe kugĩte haha mbeca ici citige gũtũmĩka ta personal ta rĩu ceki cia basarĩ ciacainirwo November no gavana witũ otoguo mũthuri ũrĩa kugĩte ũrĩa deputy speaker mweshimiwa gũtirĩ kĩmenyo ũtũraga hati no mũhaka we ta rĩu kuma November January ciana ciahingũra cia Ngũriba nĩ cingatirwo cukuru gwĩ ciana cingatirwo cukuru ona ũmũthĩ ciana icio citirĩ ciacoka cukuru nĩkĩ atĩ twetereire gavana rĩu kuma November rũciũ nĩguo arauga nĩ egũka Ngũriba atĩ arũgame tu na kana ahũrwo mbica ĩmwe tondũ ona tu ũgĩthomaga list ya ciana icio tu aciheana wĩra ũcio wa kũheana basarĩ ũkoragwo wĩ wao haca wĩra act ĩkoragwo o county kwĩ act makoragwo mathondekete act yao act itugaga atĩrĩrĩ wĩra wa MCA nĩ ku identify the needy people ya 82% ya mbeca cia basarĩ tolo cia 18% cia tigara 3% cikahũthĩka na administration kũprintithia maratathi na kĩ nayo 15% ofisi ya governor identify the needy student mũteithanĩtie na committee actually ona ti ofisi ya governor kana MCA ward level committee na county level committee then from how we basarĩ ci distribute no we okire haha mwani na kũruta wĩra ũcio wothe committee agakanyita basarĩ icio agaciga gwake atĩ rĩu ciana rĩu agarigwo atĩrĩrĩ basarĩ ici ta rĩu mwana ũcio tondũ nĩ ekũheo basarĩ rũciũ acoke cukuru Monday mĩeri ĩyo ĩrĩ atĩ yagunao no mbeca no ciakĩrĩhwo no ndanagĩthoma mathomo mo atigũgĩcokereka kwa kĩndũ tũrakĩenda kwĩra gavana mbeca ici nĩ cia thirikari na nĩ citũ tũrarĩha magoti na mbeca ici ũraheo nĩ exchequer bilioni 16 ndũraheo tondũ waku mũndũ kĩũmbe ũraheo nĩ ũndũ wa ithuĩ aikari a kaunti ya Kiambu koguo nĩkĩo tũrenda kuona mbeca icio nĩ ciahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire aya reke tũrora kũrĩa kaunti-inĩ ya Mũrang'a tondũ andũ aingĩ arĩa ngoretwo ngĩona makĩtũma ndũmĩrĩri aingĩ maraiga Mũrang'a nĩ kwega koguo mũnini wa speaker wa Mũrang'a no tũtarĩrie ĩ hihi nĩkĩ kwanyu mũragĩka gĩtarĩ kaunti-inĩ icio ingĩ tondũ nĩ twaigua aikari a Kiambu magĩtetana noho no tũraigua MC ũmwe wa kuma kũu Kiambu onake agĩteta nĩ ũndũ wa ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩkĩ Mũrang'a mwĩkĩte na ĩ hihi we gwaku wĩna barabara waki wa barabara nĩ ũkoretwo ũgĩkinyanĩrio o hamwe na tabarĩra ici ingĩ thengi mũno wa mbere nĩ kũmaka tondũ rĩrĩa tũraigua atongoria mathurĩtwo nĩ mũingĩ matekũhota kũrutithania wĩra tondũ ũmwe nĩ atuire nĩwe
ukumenya gukira acio angĩ. No njigue kĩeha mũno tondũ ona Bibilia nĩ yugaga ũkai tũcire. Rĩu magavana mangĩoya approach ya Bibilia rĩ mageta MCAs rĩ mũndũ akarehe interest cia gwake rĩ ĩyo noyo ĩngĩkorwo solution. Niĩ njuge kũrĩa gwitũ Mũrang'a na ndanoiga maita maingĩ kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo tũkĩruta wĩra tondũ twaikara thĩ mũthenya wa mbere twacemania ũguo gavana witũ atwĩrire atĩrĩrĩ thabina ĩgĩakwo rĩ gũtiarĩ na inegene na nĩkĩo gĩatũmire yakwo na yage kũgĩa na leakage ya kũingĩria maĩ. Rĩu na maendeleo matiendete inegene ona bũrũri tarĩ ũraigua kwĩna manegene macio mekuo gũtirĩ maendeleo marathiĩ na mbere tondũ rĩu okorwo nĩ mũtongoria harĩa aikarĩte handũ ha gwĩciria kĩrĩa gwĩkĩra Wanjikũ areciria siasa cia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na andũ magakĩgĩa ciĩgwatio nyingĩ. Kũrĩa gwitũ Mũrang'a niĩ nĩ ngwenda kuga nĩ twaikarire thĩ na tũkiuga ona tũtarĩ na watho wa World Development Fund ithuĩ nĩ tũkũmĩka practically tondũ watho nĩ watho wandĩkwo no ũngĩaga kũrũmĩrĩrwo ndũngĩteithia mũndũ. Tondũ nĩ ndaigua Kiambu mena watho ũcio wa bursary na matirakĩrũmĩrĩra. Ithuĩ tũtirĩ twaragĩa watho wa World Fund na World Fund yo ririkane gavana witũ senator nĩ imĩte na proposal yo na agathondeka watho ũrĩa warĩ wa kũruta World Fund Act thĩinĩ wa kaunti ciothe cia Kenya. Koguo ngoro-inĩ yake tondũ nĩ endete ũguo rĩ rĩrĩa okire Mũrang'a oigire atĩrĩ ona tũtarĩ tũragĩa na watho tondũ watho ũcio nĩ watuĩkire ti constitutional. Akiuga niĩ kĩrĩa ndecirĩtie nĩkĩo tũgwĩka na tũkĩagree nake tũgĩikara thĩ na ta rĩu ũmũthĩ ũyũ hena mbeca iria tũkũ-implement kana tũra-implement budget ĩno ĩgathira June na mbeca icio nĩcio tũhũthagĩra na gwaka natharĩ o wodi na priority ciao nĩcio tũhũthĩrĩte na kũheana bursary nĩcio tũhũthĩrĩte na waki wa bara waki wa mathibitarĩ. Ta rĩu rĩrĩa njĩrĩga haha nĩ ndahete andũ a kĩhumbu-inĩ mwĩhoko atĩ nĩ tũkũnenehia thibitarĩ dispensary ĩmwe ĩnenehe na niĩ ngwĩraga ndiendaga kwaria nyendaga gwĩka andũ makona currently dispensary ĩyo twa identify ĩrĩa ĩna mũgũnda mũnene mũno ĩtagwo Kĩũnyũ dispensary. Thibitarĩ kwaramia kwayo mwaka ũrĩa tũrambire gwaka wa maternity both postnatal na antenatal kĩrĩa at Ringtone level thaa ici tũraria. Rĩu ngwendaga kuga kĩrĩa gĩtũmĩte ithuĩ Mũrang'a tũkorwo tũkĩruta wĩra rĩ nĩ ngwenda ona magavana macio mangĩ na ndigũkĩenda kuga ũguo ndigakĩhũrwo tondũ uga mathi benchmark ndarĩkĩrio mathi benchmark nĩ tũrona andũ nĩ maimaga kũraihu magoka gũthoma kĩrĩa tũreka Mũrang'a o ta ũrĩa ndĩronire MPs nĩ maimaga kũraihu mũno magoka kĩharũ gũthoma na chairman wa budget ũrĩa marenda kũruta ũrĩa maraigĩrĩire atĩ areka maũndũ macio mothe atĩ tondũ nĩwe chairman wa budget na no wega kuga mwanake ũcio ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro kĩrĩa gĩtũmĩte akorwo akĩperform mena Kang'ata tondũ nake ambĩrĩirie harĩa at the bottom political pyramid harĩa thĩ ambĩrĩirie chairman wa CDF ya Kang'ata hĩndĩ ĩyo nĩ ũkuona Kang'ata nĩ akĩmomentire wega. Gavana witũ kĩrĩa gĩtũmĩte akorwo akĩ-understand kĩrĩro ta rĩu kĩkĩ MCAC ya menakĩo gwitũ ndũngĩkĩigua per se tondũ gavana mũthenya ũmwe arĩ councillor nĩ arahota ku understand mathĩna marĩa twĩnamo agĩũka atuĩkĩte MP akĩambata ũguo agĩtuĩka senator rĩu nĩwe gavana na nĩkĩo kĩratũma ũigue akĩrĩtwo the best tondũ twakaya nĩ amenyaga. Rĩu niĩ njuge kũrĩa gwitũ twĩna bara twakĩte na kwĩna bara ingĩ mũno tũrenda gũthondeka no hau tondũ nĩ wagweta ũhoro wa bara nĩ ngwenda gũtheria kaũndũ gakoretwo keho karahenanio nĩ atongoria amwe. Hena atongoria mararia maregwatia atĩ mbeca cia kera cina magavana na ma MC nĩ ngwenda gũtheria ũhoro ũcio. Kera nĩ ikoragwo na mbeca maita matatũ. Kera ikoragwo na mbeca cia 10% na cia 22% na ici ingĩ ciĩtagwo fuel levy. Fuel levy nĩyo andũ acio me igoti-inĩ hamwe na magavana tondũ mbeca icio ciatũraga itumagwo county na kũu mbere magicoka thirikari ĩrĩa yarĩ ho ĩgĩcicokia kũrĩa gwakera. Hau nĩho ngucanio ĩkoretwo na ndĩroiga ũguo tondũ tarĩ kũrĩa gwitũ Mũrang'a hena mũtongoria ũmwe ũraihũria ũhoro social media gũkũ ng'enda-inĩ akiuga rĩu barabara ciathũka mũrie gavana na mũrie ma MCA. Ngwenda gũtheria ndĩ haha tondũ nĩ tũthomaga watho na niĩ ndĩ wa thirikari tene koguo nĩ ndĩramenya kĩrĩa ndĩroiga. Mbeca iria irarũĩrwo nĩ mbeca icio tu cia fuel levy. Ningĩ mũndũ ũngĩgwatia mũmbunge kana mũtongoria fulani atĩ egwatia atĩ ndathondekete bara nĩ ũndũ wa cira ũcio igoti-inĩ. Cira ũcio ũrokire mũthenya ũngĩ mĩaka ĩno ĩrĩ kuma rĩrĩa twoire thirikari-rĩ na bara icio itikoretwo igĩthondekwo rĩ nĩkĩ makoretwo magĩka. Njuge niĩ no nyende thirikari nene
kana igoti ritwecira na kihoto o uguo twiga ma MCA nimo makuheirie Wanjiku no omenyaga kabara karia ngereire ndatenderuka koguo niwe wagirwo ni kunengerwo mbeca icio cia guthondeka bara na mbeca icio maraiga ati ciarutirwo kwi county igicokio national ni icokio county na ni no hoye ngai igoti ritu guo tondu ithuĩ nithuĩ turamenya mujumbe tare gwitũ Murang'a nĩ nĩ kũraihu na Nairobi na ajumbe maikaraga Nairobi ri athurwo muthiri acoka Nairobi ri inyuĩ mũriugaga ati bara nĩ iratenderũka akarigwo nĩkĩ ageciria nĩ inyuĩ mũgerire mũgũnda koguo niĩ no nyende kuga ũhoro ũcio wa ngucanio ya bara no nyende thirikari nene ĩtĩkĩre mbeca iria cia county cikare county tondũ county nĩ ĩkwĩrĩire Wanjiku. Thengio mũno. Ũcio nĩ MCA wa kũrĩa Kĩhumbo-inĩ kũrĩa nĩ county ya Murang'a. Nĩ tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ no nĩ tũkwamba kũmũka o hanini. Nĩ rorona andũ aingĩ makĩũria ũhoro wa thoko ya Marũrũi nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria icio twagĩcokereria na ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kũrĩ atongoria arĩa mekinyĩtie gũkũ studio kana kĩũria o gĩothe ũngĩenda tũkorwo tũkĩmũrĩka no twandĩkĩre harĩa ha 2288 nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania kĩũria kĩu ihinda-inĩ rĩrĩ tũkwamba kũmũka o hanini tu ndũgathiĩ haraya.